Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes, nitwaheo mahinda mangĩ nĩ Mwathani na nigetha tũke mbere yake na nigetha twarie kiugo kĩa Ngai ona tũigue ũrĩa arenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ wa Mwathani atũhe na Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima Ngai wa kĩrĩkanĩro mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Tuoka harĩ we tũkwĩre ũrotĩo na ũrogocwo Mwathani. Gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega ngumo na ũgocirwo gũcokerera. Nĩ wega nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũhe kĩheo kĩa ũhonokio Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaigua nĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia Baba. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Tũkĩambĩrĩria mũcemanio Baba tweneana harĩ we. Aranĩria na maroho maitũ Ngai. Tũtherie Jehova na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩone gwa kũhurũka Mwathani. Ndahoera arĩa othe me kanitha-inĩ Mwathani atĩ meciria maitũ na ngoro citũ ikorwo ciorotithĩtio harĩ we. Ndahoera arĩa othe Ngai wa kĩrĩkanĩro nao megũthikĩrĩria online onao nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya Ngai weherie mĩhĩnga ĩrĩa yũkaga kũhĩnga mũndũ akaga kũigua kiugo kĩrĩa wathanĩte. Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Gwĩcia no tũrutĩrwo rwĩmbo rũmwe tũine nĩ aini arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Tũkũina rwĩmbo namba 50, nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai. Na nĩ tũgũtongorio nĩ nyina wa Wairimu. Ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ngoro yakwa ĩna gĩko nĩkwenda gũtherio. Jesũ nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko. Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Mehia makwa nĩ maingĩ nĩngwĩhitha mũthĩ. Jesũ nĩendaga mweri ũkwenda kuoherwo. Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ng'aragu yakwa nĩ nene gũthiĩ kũrĩ Jesũ. Irio cia Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene.
ucio wa Jesu ganyotoke igoya rugendo rwakwa rĩrĩa ndũire thĩno Yesu ndendaga nyambate ngaturanie nake Moyo ucio wa Jesu ganyotoke Moyo ucio wa Jesu ganyotoke Amen. Ni muoyo wa Jesu noguo ũngĩhota kũnyotora mũndũ tukoririkana mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa akiuga nyota maita nyota no nyota ũtangĩnyotorwo nĩ Jesu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũtuĩke wa kũnyotoka nĩngũmũgwata ũgeni ũmũthĩ tũtirĩ na cũcũ wa Ngatia gũthiĩte handũ na rĩu kwoguo nĩ kũmũgwata ũgeni inyuothe na kũmwĩra mwĩ karibu gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũkũigua ũrĩa Mwathani arenda kuga na ũrĩa arenda gũtwĩra na mahinda maya nĩ tũkwenda mũthagathage indo iria mwerutire bangĩte cia kũrutĩra Mwathani kĩrĩa bangĩte gĩa kũrutĩra Ngai akorwo ũraheane mbeca na kashapu nĩ tũĩ wega twandĩkaga rũri rwa ndora tũkandĩka EGW2 na wandĩka ũguo mbeca icio nĩ igũkinya treasury-inĩ ya kanitha Ngai witũ amũrathime mũkĩandĩka nĩ kũrĩ na mabataro makinyĩte nĩ tũrĩ no tũretĩkia Ngai igũrũ rĩaguo kwoguo we Ngai akũrathimĩte na financial kana na mbeca nĩ tũroria ũteithio tondũ twĩna ndeto ikoniĩ haha tũikaraga tũrageria gũkiria kwoguo Ngai akũrathime ũkĩarĩrio nĩ Mwathani na ũkĩruta kĩrĩa ũkũruta na agĩkorwo ũrenda gũtũma cheki akorwo wĩ kũnene wĩ nja ya Mĩrĩrandi na ndũrĩ na cash app na no wende gũtũtũmĩra cheki ithandũkũ ritũ rĩa Magũrũa nĩ 9118 Berea Road Berea nĩ BLAIR Berea Road na gũkũ Nottingham kana Baltimore Mĩrĩrandi 21236 ithandũkũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road that is Nottingham kana Baltimore Mĩrĩrandi 21236 Ngai witũ amũrathime mũgĩka ũguo na mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩruta icunjĩ ciitũ cia 10 angĩkorwo we wĩ wa Ebenezer gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ twetereire nĩ ũndũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrathana na tũrute ũrĩa kwagĩrĩire na angĩkorwo wĩ mũrata wa Ebenezer rĩu gũkũ nĩ ũkũheana mũhothi nĩ ũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩa kũrĩa hihi ũtungatagwo kana kũrĩa ũgĩthomaga Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tũkũrutĩrwo rwĩmbo rũngĩ tũkĩruta gĩcunjĩ na mbere ya gwĩka ũguo nĩ ngũhoera mũhothi Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ mĩhothi ya andũ aku Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũcio ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai wakwa nacio ciĩranĩro ciaku iria itwaranaga na gĩcunjĩ gĩa 10 irotuĩka cia kũmonekanĩra Ngai wa muoyo irotuĩka Ngai witũ cia kũmakũmĩra cianangi nĩ ũndũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani Ngai wakwa na arĩa maruta mĩhothi ya kwĩyendera ona oro marathima noro meka wega Jehova nĩ tondũ ũrĩa wothe wathĩkĩte na akaheana nĩ ũndũ waku Ngai wa muoyo mũthamaki wa muoyo ndeto ici itikariganĩra marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo kĩmarathime no meke wega tũkĩruta nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho amen nyĩmbo irĩkũ rwĩmbo namba 53 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nyĩmbo cia kũinĩra Ngai rwĩmbo namba 53 no wambĩrĩrie Nĩngũka Mwathani witũ twaranĩrie nawe menye
Dire oge dire nyadeo kanalaku nego kamwadani bitu twara nerie nawe menye ya ukwenda jike tuikane nawe Tana hoya kukwira uria kuteta newe warutire Yesu atwike muhuri niko kamwathani witũ twaranĩrie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe ngoro ĩiyũrwo nĩ wendo wa Jesũ ndige kũigua ũiru ndige kũigua ũiru ndige ũthũ wothe nĩgũka mwathani witũ twaranĩrie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe egũkirĩrĩria hĩndĩ ya mathĩna nĩgwa mĩthiĩrĩre yakwa Ngai ĩkũgocithagie ni witũ twaranĩrie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe ũndũ wothe twahota nĩtũgĩtwĩnĩ waigua ona nĩ watwĩrĩire nĩtũkagĩa nayo nĩgũka mwathani witũ twaranĩrie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe na rĩu mahinda mothe mathĩna kana kĩ ngoro yakwa nĩ njanjamũkĩire wendo waku Amen. Kamwathani witũ twaranĩrie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe. Amen. Mwathani arogocwo nĩ twaigua kiugo nĩ twaigua rwĩmbo rũrĩa twaheo na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ mwathani atwĩre ũrĩa kwenda twĩke na nĩkĩo twĩ nyũmba yake nĩgetha tũigue he rwĩmbo rwĩ haha ngoretwo ngĩenda nĩ tũkũinana nĩgetha ndaina rwĩmbo rũrũ no Pastor Kĩguro ũgũka na nĩgetha acoke gũtũrĩithia kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo kũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 55 nĩ rwĩmbo aingĩ aitũ tũĩ koguo no tũine hamwe Isaya adugata Jehova Yadira ikaisinaro Monene adia kaina tonwa Nakorosi kaire koraya Naka menya ika ita nekaga No
Wakati moro Adamu Yoemedie enyu inyuothe nakamenya mesiria magoro cia Ngai na marakara manene nĩũndũ wa andũ arĩa mũrehe magarũrũkĩire mĩhianano makaruma Roho Mũtheru wa Ngai rowe gũthaitha andũ akame tiganai na mĩhianano mũoe Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩarĩmbũragĩria mbura na riũa torĩa mbura yonanagia mbeũ iria ithe tĩri-inĩ nĩ andũ no guoro wakonania meciria marĩa maithe ngoro cia andũ cira-inĩ torĩa mbura yonanagia mbeũ ĩrĩa ithe tĩri-inĩ nĩ andũ no guoro wakonania meciria marĩa maithe ngoro cia andũ cira-inĩ. Baba nĩ twaneana mũhunjia moko-inĩ maku nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũgũtwarĩria o mũthingu ndakuhoya akĩaria Ngai ũrũgame nake Mwathani namo meciria make Ngai nĩ ndamarathimithia kũrĩ we naguo ũndũ wothe ũngĩũka kũhĩngĩcithania kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake nĩguo ndaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya atĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Mwathani nĩ gĩkuma na gĩkĩgwa matũ-inĩ maitũ Mwathani tũtaũrĩre Ngai nĩ thengio Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũrathima Baba ũgĩtũteithia tũrotuĩka aigui a kiugo na ahiki akĩo Mwathani atĩ twaigua kiugo nĩ tũrĩhingagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twakũgoca na twakũrathima nĩ twakwambararia na twoiga nĩ wega ũrotĩo Ngai ũgĩtũrathima nĩ ũndũ nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Pastor, karibu. Amen. Mwathani rogocwo. Amen. Nĩndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Amen. Ndĩ mwega na Mwathani mwathani wakwa Mwathani rogocwo nĩndakĩamũrwo nĩ kũmũrĩa inyuothe nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte tuone mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Ona nĩ ngũina rwĩmbo. Amen. Amen. Na ũrĩa rwĩmbo rũu nĩ kũnyinithia nĩ tondũ rũratwarana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani tũkaneagwo nayo na nĩ rwĩmbo rwa kiroho namba 32 gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya mũthĩ rĩga atĩrĩrĩ nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩte na wĩra ũrĩa Mwathani etĩire o mũndũ nĩ ũkoragwo ũtiganĩte na ũrĩa ũngĩ he andũ metĩtwo nĩ Ngai mahatage kanitha angĩ magetwo nĩ Ngai nĩgetha matuĩke atana angĩ mahunjagie angĩ mataranage angĩ momanĩrĩrie angĩ maheanage tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai agĩkwĩra wĩke atakũhete indo cia gwĩka atĩa cia kũruta wĩra nacio. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ũmbũre ũira wa Gatũrũme ngorete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩhiũhaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtimũ mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũthahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndũĩrĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo nguga na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio
wĩtete na ũturĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩtaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha, ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩtaga maithori, ngĩmwĩra wĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie. Mwathani Rogoco, reke tuikarĩte. Ũngĩkorwo wĩna kĩrĩkanĩro gĩaku, no tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Luka 16. Ũngĩkorwo wĩna kĩrĩkanĩro gĩaku kamwari ga 10. Luka 16, hau kamwari ga 10, icigo cia Mwathani iratwĩra atĩrĩra, ici nĩ ciugo Mwathani arigie. Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ehokekaga na iria nyingĩ onacio. Nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ndangĩhokeka ona iria nyingĩ nacio. Hallelujah. Amen. Kwĩhokeka. We wĩ mwĩhokeku harĩa Mwathani agwĩtĩte. Ũguo nĩ ndenda gũikara ũkĩririkanagia hĩndĩ ĩyo kĩu kĩa Ngai gĩgũkorwo gĩgĩũka ngoro-inĩ citũ, ũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ, we wĩ mwĩhokeku. Tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio, mũrango wa 2, Kũguũrĩrio mũrango wa 2, kamũhari ga 10. Kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, ona nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku nginya o gũkua, na ndũkakũhe, nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo, na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Mwathani Rogoco. Coka tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 20, kamũhari ka 29. Kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu, na maticayagĩre rũũru rũrũ. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũka andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka, nĩgetha mamũgucagĩrĩrie arutwo na mamarũmagĩrĩre. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte, mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩrĩa rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatigia kũmũtaara o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Mwathani Rogoco. Kiugo gĩkĩ kĩambaga kũririkania atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ tũnyamũ tũnini ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ona ũngĩnengerwo maũndũ manene no wĩka atĩa? No ũrĩhokeka. Kĩandũ meraga Mwathani atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani ũngĩkahe wĩra nĩguo ngaruta gĩkĩ gĩcunjĩ gĩa 10, na maheagwo ciringi 5, icio nĩ ciganene na ndora ciringi 5, ĩyo nĩ niko, nĩguo ĩyo nĩ niko. No ndangĩruta kĩ? Tithe ya ciringi 5, mageterera atĩ hĩndĩ makona nyingĩ nĩguo meka atĩa? Makaruta. Na nĩ nyendaga kũririkania andũ, na no gũikara ngĩmaririkanagia atĩ mwĩhokeku wa Isiraeli, ũcio ũtagarũrũkaga ta kĩĩruru, ũcio ũtangĩhota kũgarũrũka, nĩ mwĩhokeku, na kĩrĩa endaga nĩ kuona wĩhokeku waku. Na nĩ nyendaga kũririkania andũ na ariũ na arĩ a ithe witũ atĩ Mwathani e matu-inĩ kana igũrũ mũno, nĩ tondũ na Biblia ĩmwĩtaga ũcio wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kwendaga wa Kariũki, endaga kwĩra tu kana wĩ mwĩhokeku.
ona kira tutaga guku kihutagirwo guku thi gutise kia areka waganye kwe mapinde kukaci guku katiguo endaga tukuona kana we mwokeku enda kuona kana kiu akuhete kinini ri wi mwokeku nakio akwira urute gicunji gia 10 ndenda nigetha arie enda kuona we no uheane na iyo ni undu mirindira twarie muthenya wa umuthi gwi mwokeku haria mwathani agwitite umurutire wira andu aria moneka kanitha-ini no ahunjia na mapasta na hihi mabishopu na hihi atumwo na andu aria mandikitwo wira maoneka magithiururuka haria mbere no reke ndimwire andu a Ngai nigetha wira wa Ngai urutike kwa andu ngimuru makao makiruta wira katiguo matonekaga na rucini ngwenda kuririkania andu atiriri taru ungirwara uthii thibitari kwanja bururi uyu murathi akombanirwo ni andu aingi muno ora mundu amenyaga no ukombanirwo angi marakurora blood pressure angi marakuruta thakame angi marakurora naku angi maragutokia maru angi marakurora maguru katiguo uikara ukigwa nigetha thakame ya warutwo na mathugumo ni matarora laboratory ukigwa na mundu ungi utaramenya no niga utoro ukahurwo bica haleluya urio hau ugasure ukanje kuheto mai to minu mwathani rogocu urio ninki hau uguo ukanje gwiko maundu maria mangi uikarangite urio kuroraga thakame kigarihi thakame ni yake ndona kina agacokia ariboti kwi ndagitari cio munene wima urio ngira kuhuranaga bica akiga ndakuhura bica mugongo ni ndona gaturu haleluya akarengira andu mundu gwitwo ndagitari arora maundu macio mothe akarora kuria blood pressure yaku ero yakuhunaga endo wima kou akirora ngoro yaku irahura akirora uria mahuri maku mahuana akirora nda yaku ihuana agacoka koya maundu ma thakame akoya maundu maya ma bica akiga mundu uyu ri agirwo kunywa aspirin mwathani rogocu mundu tekuhota kwaria akaheo aspirin thutha wa ithaa rimwe ri ukanje kwira mundu kwinogora haleluya ni mundu uriku hau ungeheo muti ni uriku ni ndagitari niothe he andu mekurutaga wira hau we utanamona no ni mekatia ni maruta wira munene muno mundu uma pharmacy naruta wira ya wa kuruta dawa iyo na kuna ati dawa wa negerwo ni dawa ya ngiriri mundu na kurora thakame ni arora dawa arora kana hii ena tuthigiriri kana ena thura kuka ena ki ekatia athira ndagitari mundu ucio ni mwe kana iga hihi ni ndakidona hau ri no tuthigiriri ndigetha ndagitari amenye kile wekatia ekuenedwa tuthigiriri tu auna tonde thakame-ini riu hindi ria ukuona kanitha ugithi na mbere ni ukona maundu maingi muno makoma makihanika behind the stage kana maundu utarona na he muthuthi umwe watumagwo tondu ni mwe hunjia kiria makoma mandikitwo wira nitani na pastor Betty twandikitwo wira ni kanitha ni kuruta twirutagira kuhunjia ni tondu twitikite ni twititwo ni Ngai no he andu mandikitwo wira na ni marihagwo mushara ukuhurira marigo ungetera mushara wa kanitha ni wahuta cina mutumia waku ni ora ni ngaragu na cina ciaku ni ciakatia ni cianjia kuya odora tugatagira makanje kuga no ni hatigirwo ni muka no matiga ni matanekatia matanaruta wira wao o wira o matia eho kwini wa we wimwe kwini waku no matinekatia matina ko mareho kuruwe he muthuri wandikitwo wira na nerego mushara na niwe makanitha maingi wale kuira wa pastor mundu athia ugatorwo ringi karugo karia ukaruturwo rugo ugatorwo rugo ukabire ngi ugutoka kabire yo ugatorwo kuria kungi ni atorirwo bururi umwe kundu wakorwo kwina mathina maingi muno na kuria turaga ahunjagia nitari maigara ahunjirie guti undu wekaga atia wekikaga kumagarite muthenya wa mbere hindi yakinyire ku ahunjia ungiona kandu ingi muno
na no mũhunjie kĩ na hĩndĩ ĩrĩa kinyire kũu gũkĩnjũkia maũndũ manene gũkĩnjũkia kũgarũrũka andũ marakuaga makĩnjũĩka atĩa kũriũka andũ matararĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha makĩnjĩ gũthiĩ kanitha andũ matarenda kuina kwaya makĩnjĩ kuina kwaya andũ matarenda kũruta makĩnjĩ kũrutaga haleluya nae arĩa hau ũguo maikara haikarĩte kĩndũ makũmũ kana mĩaka ĩrĩ rĩ he mũtumia ũmwe warwarire na agĩthiĩ hospice gũtuĩka mũtumia ũcio ndangĩruta arĩa na mũtungatĩri ũcio nĩathire kuona mũtumia ũcio warĩ hau itanda-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa marĩire mũtumia ũcio nĩamũria atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩramenya nĩngũthiĩ atĩ nĩgwĩka atĩa nĩngũthiĩ kuga nĩngũthiĩ nĩngũringa rũĩ rĩrĩa mũndũ aringa atakaga atĩa atacokaga nĩngũringa rũĩ rwa gĩkuũ na wona ndaringa nĩngwenda gũkũndithũria thiri ĩmwe ndaheirwo nĩ Ngai tondũ mwathani nĩanyonirie he mũndũ ũgũka no ndanyonirie nĩwe na akĩnjĩra ndĩmũhoere ona mũthenya ũrĩa wakinyire ũtukũ ũcio nĩndiakomire ndarĩire gĩka atĩa ngĩhoya na mũtumia ũcio nĩahoyaga na gũtirĩ mũndũ akaga atĩa eraga mwathani arogocwo na maũndũ marĩa ekagĩra kanitha na njĩra ya gũtirĩrĩria acio nĩo metagwo atirĩrĩri bũrũri haleluya acio nĩo atirĩrĩri bũrũri biũ na gũtirĩrĩria bũrũri ndũrĩ waturutekire wĩnakĩo nĩ kwĩheana tu na hĩndĩ ũreheana tigiti pastor ũrateithia nĩ ũreka atĩa ũreteithia nĩ tondũ nĩwe ũrakorwo wĩ mwĩhoku rĩtana rĩrĩa mwathani ekĩte atĩa agwĩtĩte tondũ ũrĩa mwathani agwĩtĩte ndagwĩtĩte nĩgetha ũtungate kanitha wa Ebenezer no nĩ kanitha wake gũtirĩ kanitha wa pastor fulani kana wa pastor fulani no kanitha wa Ngai no reke njoke ndĩmũcokie hanini harĩa Paulo athire akĩarĩria andũ a Ngai akĩmera nĩndĩramenya nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ ciugo ici Paulo aririe ibuku rĩa atũmwe 20 kamarika 90 icio eraga icio twina rwĩmbo-inĩ atĩ wona ndathi nĩ ũkũgĩa na andũ mahuana njũĩ atũmwo maheni atũmwo acio maheni rĩ reke ndĩmwĩre andũ a Ngai na ndĩmũthaithe mũno matikanatũme we wage gwĩka atĩa gũkorwo wĩ mwĩhokeku tondũ atũmwo maheni no makamare korwo hamwe na no reke ndĩmwĩre andũ a Ngai mwathani nĩatũhete roho wa gũkũrana ndũngĩkorwo na mũndũ thikũ igĩrĩ na Ngai ndakũguũrĩrie mũtugo wa mũndũ mũndũ no kĩbugĩtĩka atĩa thank you na kĩbugĩkara o gĩkara nakĩo mũthenya mũmenye nĩkĩ nĩũkũmenya no ndiuma njagathi nĩkĩ ũguo nĩ kuga mũndũ wa gwĩtua na wa Ngai na tu wa Ngai wewe mũndũ wa Ngai no gĩkũmenya mũndũ tu wa Ngai na nĩ wega tũkahoyaga Ngai agatũhe ũhoro wa revelation kana wa ũguũrio nĩgetha hĩndĩ ya Ngai agatũtũmĩra mũndũ kana agatũtũmĩra mũndũ wake tũtikanae gũkorwo twĩna nganja ũrĩa andũ arĩa metagwo Ayahudi mathire magĩtũmĩrwo Jesũ makĩaga kũguũkĩrwo atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai makĩmũraga tondũ matirĩ na ũguũrio ndũkanatũmĩrwo nĩ mũndũ nĩ Ngai wĩcirie ĩno nĩ ngoma haleluya ũregane nake na hĩndĩ ũraregana mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai rĩ ũmũrege na ũregane na mũndũ marĩa ũkĩte namo na ningĩ no hagĩe na mũndũ ũngĩ ũretwo atũmĩtwo nĩ Ngai akũhe ũguũrio ũkamenya nginya mũndũ agĩũka niĩ ndirikanaga kanitha tũma mũciĩ he mũtumia ũmwe etagwo ta Wandirango etagwo Cũcũ Wandirango nĩndokaga nĩndĩikaraga Nairobi na ndathiaga kũhunjia mũno tondũ gwitũ nĩndathiĩ gĩcagi na na njĩra ya kĩgũrũ niĩ nĩndĩronire ũyũ kana ahunjia rũciũ mwathani arogocwo aikaraga ika na hĩndĩ gũtarĩ thimũ cia moko ona gũtarĩ thimũ ici ingĩ na hĩndĩ ĩmwe nanjĩrire he mũndũ ũrenda gwĩta ndũkamwĩte tondũ ndathiaga ngathondeka kĩrĩa rota ya mahunjio akĩnjĩra mũndũ ũcio wĩka atĩa ndũkamwĩte no mwathani yanjĩrire nĩaragia wega no ti mwĩtane
nĩ Ngai. Mwathani rogocwo. Na ngĩona ta arahĩngĩca. Ngĩteite wĩka. No ngĩthingira mũndũ ũcio atĩ ndiabotie gũka ĩ. He andũ agĩte na no tigari kidogo. He andũ twenda gũtatua kidogo. Hena ũgarũrũku ũkĩte. Na mũndũ ũcio ndokire. Na nĩ ndamwĩrire hĩndĩ arĩũka. Ngĩcoka gũikara ngĩmenya nĩ imaramari cia Nairobi. Ndĩrekaga atĩa? Tondũ nĩ imaramari nyingĩ. Mũndũ ũrĩa ũka mwacemania nĩ ũyũ mũhonoku. Mwathani nĩagũcemania gĩthe witũ akũruta wĩra ũmwe na kĩ? Mũkwa kũraiha. Na nginya tũkũina nginya kũigua maitho nĩ manja kuma maitho. Nĩ tondũ nĩ mahetwo iheo icio. No ngoro-inĩ ciao cirorĩte ta kĩ? Ta nyongo. Na nĩ wega tũkagĩa na andũ ete kũna nĩ Ngai ehokeku. Acio nĩo mangĩrũgamĩrĩra kana mangĩtirĩrĩra kanitha. Na kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo tũinaga na twanaina mũno. Hihi nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Aira ehokeku to arĩa mararũgama harĩa mbere. No nĩ witnesses of Christ. Arĩa matangĩkorwo mena guoya nĩ ndĩ mũhonoku. Na hatirĩ ũngĩ moigaga. Mahiga nyũmba makĩragwo hoi Mwathani ndagũthaitha ũririkane kĩnguru. Nĩ njũĩ nĩ akwendete no mathĩna marĩa namo nĩ maingĩ. Haleluya. Andũ matarimaga mũtiguĩte. Ũngĩenda kũmenya nĩ gũthũku rĩ. Thikĩrĩria andũ arĩa manjagĩrĩria na statement na ndũiguĩte. Ũmenye nĩ gũthũku. Handũ hawe ũkoragwo ũkiuga atĩ ndũiguĩte rĩ. Ũgakorwo ũkĩririkana andũ acio maramũtungata. Ndiamenya ndiamenya hihi nyina wa mũndũ mwawe na ikuĩko no ikarĩte gũkũ hakuhĩ ĩrathiĩ hakuhĩ mĩaka 40 katiguo. Or even more. Na ta wĩcirie andũ arĩa ũĩ manahunjia Baltimore. Ũmarehe meciria maku wanjie kuona o ũmwe wao. Nĩ ũkuona arĩa othe marĩ ehokeku. Na nĩ ũkuona imaramari iria ciokĩte gatagatĩ-inĩ katiguo. No ndũngĩciona hĩndĩ ĩyo wĩ hau. No gũcokia maitho na thutha nĩ ũkuona ũrĩa mũndũ athiaga. Agĩkaga kamenya hau hatiarĩ mũndũ na hatiarĩ ũtheri. Mwathani rogocwo. Amen. Nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie tũguũkĩrwo na tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩgetha Ngai tũtikanae gũkorwo tũtarĩ ehokeku nĩ tondũ wa mĩkora ĩrĩa yũkĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twathoma tũrũ atĩrĩrĩ, andũ mahuana kĩ? Njũĩ nĩ marĩũka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na marĩtamburanga ng'ondu ta kĩndũ hatarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ona njũĩ rĩ, nĩ ũrĩkorwo ũtarĩ mwĩhokeku nyina wa Wairĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ Mwathani akwĩrĩte haha he njũĩ ĩrĩũka. Kuoguo njũĩ yoka ũhoro ũcio ndũrĩgũkua ta mbathi. Anĩkũrĩa ndĩamenyaga njũĩ no cirĩka atĩa? No cirĩũka. Na andũ nĩ marĩũkaga na makũhenia na makahenia na ũrĩa ũngĩ. No wĩra waku na wakwa nĩ gũikara tũrĩ ehokeku harĩa Mwathani atwĩtĩte. Mwathani rogocwo. Na ndũkuga ndũgũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa ng'ani ũrĩa arathiĩ kanitha nĩarekire ABCD. Rĩmwe ndathire hĩndĩ ĩmwe handũ twathirio iki. Ndarĩ mwe ũrĩa mahikithanagia. Ngĩona andũ acio mekaga ũhiki. Ndakũmũria atĩrĩrĩ, gĩcoka ndikũmũria. Rĩu tondũ manumĩga nĩ mũkũhikania rĩ, nĩ mamenya andũ maratigana. Haleluya. No reke ngwĩre ona ũngĩmera andũ nĩ maratigana nĩ mekwĩricũkũ. Why? Nĩ mendaine na nĩ tondũ nĩ matuĩte kĩ? Matirĩ acio matigania nĩ kĩ? Nĩ acio. Ithuĩ nĩ? No ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũikara ta Kristiano kando ta andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Ũngĩkorwo ũcio ndaremwo nĩ rũgendo rĩ, ũcio nĩ? Na kũremwo nĩ rũgendo atĩ ti nĩ ũkorwo mũnene. Nĩ ũcio ũkoragwo wĩ mũbango wa Ibilisi nĩgetha ahũre kanitha. Na wĩra wakwa na waku na wakwa nĩ gũtirĩrĩra andũ ta acio.
na njiraga andu wega ungirora mundu ta Daudi uria aturaga ti mundu wa kwendeka ungithikiriria ndikanire igwa mundu oiga ndo horo wa mundu kiheano ukigwa kiro ariria kigura muka ucio ri ucio ona ndo igwa no wala urathikire waire gacaũ karia kanyina woria ona iyo ri ndamoneta kimasi kuma manage na mutumia woria no ndure igwa ritwa riake ya mundu ucio henda tucia ya mundu ngigwa ngire mucio anje kumumena katiguo no hindi ria wekira ritwa ukaje ngacere kuigirirwo katiguo ndirenda hindi ciothe wanje kuigwa maundu ugatika bakumandikiria ritwa ukaje kuona maundu macio mari urewe ukona mundu ucio ni mundu akoreka ni mundu utari wa kwendeka no ngira mota Daudi uone maundu maria ndiaikaga ti maundu mari ma kwendeka kana tiguo no he undu mwe Daudi ekire na ni kunyenda kwira andu a Ngai na niko nginya mwathani witũ Jesu Kristo tagwo mũrũ wa Daudi ni kwenyihia tu enyihagia na kuona mehia make ũngĩthiĩ wĩrwo nĩ wekirio na ti gũtinda ũkiuga nĩ maheni what is wrong with this wake maru-inĩ maku wĩre Ngai ũhoe Ngai mũhera na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩceta part kana gĩgũtigithũkania we na Mũithĩramu ta gũkorwo wĩna ngoro ya kwĩhenjeka na mundu mwetagwo Johana igithĩ athiĩ gĩtwĩra tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ rĩmwe twĩhenagia no tũngĩthiĩ mbere yake twĩhenjekete nĩma nĩ mwĩhokeku haleluya ti gwĩtuaga atĩ we wĩ mweo kĩa andũ arĩa angĩ ũgagoka kũririkana atĩrĩrĩ ndugu na dada yaku atĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩguo tũkinyĩte hau tũkinyĩte ti tondũ nĩ twĩkwĩgitĩra ti tondũ nĩ twĩkwĩmenyerera ti tondũ wa kĩ kana kĩ no nĩ tondũ wa wega wa Ngai ndũrĩ muoyo tondũ nĩ ũĩ kũrĩa ndaĩti njega handũ mĩrega nĩ reke ndĩmwĩre ĩndĩ kuna andũ cete waiti ni matama kaheka program ndĩandĩkithia mũndũ arutaga waiti nĩ kwĩandĩkithia program arutaga waiti nĩ tondũ wa wega wa he andũ mokagĩrĩra waiti nginya ona kũnungĩrĩrwo nĩ mũrungo tu wa baramadani kongerera waiti macina mahĩtia ma andũ acio no mwĩrĩ ũkona mwĩrĩ waku nĩ mwĩrĩ waku ngĩra tu waiti na he andũ angĩ ona mangĩrĩa kĩ ona marĩki matũraga mahuana kĩ cindano nginya mũrĩ kameririe thambara mũndũ moro oririe atĩrĩrĩ thambara njĩragwo kĩameragio rĩ mũtikĩnjarĩrie ndĩmĩmerie ndũrekana na wĩka atĩa nĩ gũkĩrĩa kĩrĩa ndĩaga ĩ ngĩthiĩ kuongerera wĩiti mwathani rogocwo na maũndũ macio mothe maheanagwo nĩ Ngai tondũ ona ndawa hĩndĩ mũndũ anyua ti mũndũ tũmaga cirute wĩra no nĩ wĩkaga atĩa tondũ we no ũnyue asporo no hone no ũngĩnyua asporo anjie kũimba mwĩrĩ katigu mũtĩ maigua ũndũ ũcio ũkaigua atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũyũ ahone no anjie kũimba mwĩrĩ na he mũndũ ũngĩ ũkũrĩa ũkwagĩrĩire kũnyua asporo ĩyo na ahone na maũndũ macio nĩ maũndũ ma Ngai no ũrendaga gũkũririkania atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ we ũrathikĩrĩria wĩ mwĩhokeku harĩa wetirwo nĩ Ngai tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga makiuga pastor witũ konereko ũũ nĩ ingĩmũhoyagĩra ndũrahoya nĩgetha pastor agunĩke pana nĩ gwĩtwo wetirwo wĩra-inĩ wa Ngai ũhoyage atĩ ona ũngiuma itũũra rĩrĩa Washington ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Colorado no ũkorwo wĩkĩ wĩ mwĩhokeku na mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku ona ũngĩmũruta America ũmũtware Africa ti mwe rĩu ũtige gũcaria ciĩgwatio cia kwaga kũruta wĩra ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũrute mũthenya wa mũthĩ nĩ kana mweri ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ wa ku appreciate pastors na kĩrĩa kĩrĩa kĩnene ingĩkũrĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa wana appreciate mũtungatĩri waku nĩ atĩ ndĩ ta mũtungatĩri nĩ kĩndũ ingĩenda mũno na hoyaga nĩ kũgĩa na andũ marahoera hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndikwenda ũndegere no tondũ maũndũ marĩa tũcemanagia namo nĩ maũndũ mangĩ matangĩario haha mwathani rogocwo no watũtirĩrĩra
tukagana hinya wa guthii na mbere mwathani rogocu Amen. tutikwenda gutegerwo tutikwenda kwariria ciugo njega no kuruga wika atia gutirirwo na mahoya maitho-ini ma Ngai andu angi mapasta maingi uko makona na mawira mairi na angi matatu na angi mana he pastor mutatu tutatungataga nake iwakarikinia mwe araraga kuruta wira na no rego kou na eka uguo niki ni tondu andu ame kumatingiruta kumuhe mucara ai mundu kararake akikua magoto ni utuku mugima na nerugama kigongona-ini na andu aria maroka kigongona-ini mundu rikina ona no ruto na ona taidi ya ngiri no rathiaga gathanduro uguo akaruta ndora ki imwe gaiki ikwenda pastor yake atia agunike no ti pastor agunika hindi iria wira wa ngi urathi na mbere ndi turiagirira ri gutuka ria kwambarara ngumwana ugo cici mucokerere na wewe gwatire kirathimo oiko he mikora ego kau kondo-ini kau ni aria kirumi mwathani rogocu Amen. tondu hindi iria wira wa Ngai urathuka kana urathukio ti wira wa pastor urathukio ni wira wa ona hindi iria kindu kiarutwo tigane thiku ici kwagire na mikora mingi igwaga ati hatikoragwo na utiganu wa mbeca cia kanitha na mbeca cia pastor ati mbeca cia pastor na cia kanitha hatire ki hatire muhaka ni hari muhaka tondu ungirora thiini wa ibuku ria Ngai ona ro ibuku ria mandiko mbeca iria andu marutaga citagwo gicunjĩ 10 kana tithe ciathiaga makũmbĩ-inĩ ma Ngai storehouses of nigetha mundu utari no athie hau neke atia aheo na ari tigetha pastor agure ndege ingi no ngenda kuria pastor ndege no mugurire mwathani rogocu muthikirĩrie hau ngenda kũmũhe no mugurire no makũmbĩ macio ti mau ti ma pastor nĩ ma ũguo nake ngĩingĩra hau ũguo anjie kũhũthĩra tari ciake nĩ mũrume nĩ Ngai koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩ-understand ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga na gĩtũmi nĩatĩ meciria marĩkũ Ngai arĩ namo hĩndĩ aiga atĩ andũ marehe kĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha andũ arĩa matarĩ na hinya matikanahũte nĩgetha mũndũ wothe waga agathiĩ ho rĩu he kĩama andũ mathondekire gũkũ Baltimore atĩ mũndũ agĩkuĩrwo kana akue-rĩ andũ mathiaga eka atĩa mathiaga hau mũndũ eka atĩa akanengerwo mbeca no ndũngĩnengerwo ũgĩkorwo ndũkĩka atĩa mwathani rogocu ũngĩthiĩ hau ũgĩthio magaraka boceke ona nĩ mũkuĩre ũguo atĩrĩrĩ wĩ memba nĩ ũrutaga marũi maingĩ wĩtagwo atĩa ũgĩteka njĩtagwo wa Kariuki ti wa Kariuki iri rĩngĩ ikansi makũrũ very we wakama gĩkĩ nini ndake nĩkithĩtio meũkũra mandũ ĩkaga atĩa no makatũkũ nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ andũ a Ngai tũkĩrwo nĩ andũ a Kirindi nĩkĩ gĩtũmaga tũheneke na ihenya ũguo nĩkĩ gĩtũmaga tũheneke ũguo na ihenya atĩ mũndũ nĩarona wĩ mwĩhokeku agoka akahũthĩra wĩhokeku waku gũkũnina na tondũ ũngĩrora mĩkora yũkaga ũguo yamba ĩkamenya andũ arĩa atana kanitha-inĩ makareherwo ma-prophecy makĩrong'inĩra nyonirie hallelujah kĩtobe tũhoe Ngai rikaboce ũkaheo ũkahoerwo ũguo mahoya ma gũnjaru nĩgetha wanjie kwĩka atĩa kũrutĩra mũndũ ũcio mbeca nĩ ũramũrutĩra ũgĩciĩ nĩ Ngai ũreka atĩa ũratungata Ngai arotũhe roho wa ũguũrio Ngai arotũhe ũhoro wa ũguũrio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa guothe twathiĩ na andũ arĩa tũtacemania nao tũkamenya who are they kana nĩa
nä tutaga andå ingä må no wä ra watakuga må ndå atä rä rä I cancel that in Jesus name. I speak fire of God in Jesus name. Na me akunde wä ka atä a kå nä kå ruma katuguo. That is a curse. Wete mwathi wa in the name of Jesus name. He will die in Jesus name. Nä må randå mä gaga å guo kå nä kå ruma. That is a curse. Kana kå wicira må ndå å ru nä kuo kå ruma kå mwä ciria maå ndå må ru. No Jesu witå ra mwathani yo anjä tä kä tie rä anjä rire ndå kaneke atä a ndå kanarume tondå we ndå tä two wä kaga wä katä a wä tä to å rathimanage tondå we wakä rathimwo na nä tå njä raga andå igå igå må ndå akiuga ta ngai rä ti ngai å cio wä hokä te må tä rä horo wa ngai kä ngai å mwe mwata kå rä ngä må karia horo wa må thuri må karia horo wa må thuri å rari horo wa må thuri waku nake ari horo wake wa må ndå må thuri å ngä må karia no we å rari horo wake må thuri waku whether he is alive or not alive no we areci horo wa må thuri kä koguo no hakohe na disconnect må tiarä horo wa kä ndå kä mwe na nä kä o wega tå kahoya ngai tå kamenya ona hä ndä å rathiĩ ngwatanĩro rĩ ũrathiĩ ngwatanĩro ya andũ må koretwo må gä twarana rå gendo-inĩ rũmwe mwä hokete ngai å mwe tondå ona he andå hamwe Paulo athiĩ akä ra andå atä rä rĩ ngai yanyu nä kä nä rä icio cianyu you have God at your own bellies akä rakara tondå amenye inyuĩ må tungatagä ra kä nda cianyu nda icio cianyu nä cio ngai wanyu no matũraga na kä na Paulo mwathani rogocwo nĩ wega tũkorwo tũrĩ ehokeku na mũndũ ehokekaga nĩ kũmenya ngai ũrĩa ahoyaga na Paulo athiekeria andũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wendi wakwa nĩ kũmũmenya na kũmenya hinya ũrĩa wamũrutire kuma mbĩrĩra that I may know him na wona mũmenya hallelujah Kade mutinaga wa mumenya mu kwenda nanake kuna okiane muthenya mweru amenyana nake toba tukinyi hau kumenyana nake nau na Jesu taro gweno mwiko mwe ni mamenyana na Jesu ri ucio ni muti umwe no igwe Jesu akĩoria ũhoro wake andũ makĩria ũhoro wa Jesu ũigwe andũ makĩria ũhoro wa Jesu nginya handũ hagĩkinyĩrio ũrĩa nawe nĩ ũmwe no ũrĩa nĩ ũmwe nĩ tondũ ũrĩa maragia ũhoro wake rĩu meko mĩiga Jesu nĩ kĩmaramari Jesu na thĩinĩ wa meciria maku nĩ kĩmarama tondũ mũĩ no mũngĩmenyana nake kũna nĩ mwagĩa ndũgũ na nĩ ũkorwo wĩ mwĩhokeku jua taro for example taro twanaikana na mũthenya wa mũndũ taro tũtare hamwe ũrĩa anjũĩ no nĩ ndĩmũĩ tiguo nyũmũnjũĩ tondũ anona ngĩũkĩra ngĩingĩra wĩra-inĩ rũcinĩ hĩndĩ ndĩ fresh akona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na andũ magũrũkĩte kwĩrĩa kwa parara maũndũ makarĩte mwaki na akona ũrĩa ndĩreka atĩa ndĩrekua mwathani rogocwo hallelujah rĩu ũrĩa we angĩ-paint kana angĩnyonia mbica yakwa ti ũrĩa we ũnjũĩ no we ũnjũĩ ũrĩa ũnjũĩ na nĩaringanaga na ũmenyeire ha no mũngĩmenyana na Jesu mũhonokia waku mũkũũri waku mũtiri waku mũrĩithi waku mũhonia waku rĩu nĩ ũkorwo ĩmwe no kamenya nĩ mwĩhokeku ndarĩ agũtiga ona nginya mũndũ ingĩkwĩra tofauti ndũngĩmũthikĩrĩria mwathani rogocwo ĩnĩ mwe airĩtu manatigwo nĩ athuri ao nĩ tondũ wa gũthikĩria kĩ ndeto cia kĩ ũkĩrwo ngai kĩguũ waiga wethirĩtie na thĩna nĩ ũhoete we ũkahandwo nganja mwathani rogocwo ũkahandwo nganja nĩ tondũ wa andũ makũhe ũhoro wa mũndũ wendete ũkamũmena
no mungimenya na Jesu no ni ukumumenya no mwete ni uko imwe na mundu ile mamenya na Jesu leu you don't tata mwana kero hadi ya kikondo kio ni dio doge joke jide Jesu namenya mundu sio ko hodi ne ke maramari ne maramare no hodi no ndo magenya wado ne ko ya wado no hono na no gromerida ndio ndo ko dikana hawa kama mwana kau ndio kata kitu kata kama mwana kau kaigire ni dio dogi uchi hodi die uchi no ajui mukana ne maramare no hodi uchi no ajui nuida no magenya tabatu ine ko merida no ne kiatea no hodi die na no gromerida niki gituma tuheneke iguru na igenya niki gituma tuheneke tukauko turi ehokeku andu makwa ni hoyagira kanitha ma tigana kanitha ndiguta bishop ucio ndiguta kule rari ndu hoyagi ohoro ni andu makidia bera kwaria ne to uria boka kiranga kotura gaku ndu he ohoro ngira tido da eta kwatia pie dikora korago ona dibere ra korago ri na my sister ri chikiriga ritio hagu ndo he ohoro ugethike no rari intercessor we katia ukaji kwenda dikoera kanitha yo nitondo wa katia wa kuigua nikabo ikro we mwihokeku wiro yo rutagwo ni wa Ngai na Ngai no kari hamusha kuringana na wira mundu ekete atia arutite ihuku ria turikana ihuku ria kuguuririo 2:10 ati ukoe muya kuginya ki mwisho ingia mwisho pio wewe kwa muya kupigia mwisho niko no ingene ne ukakanitha tiko makate kwenda ogo sikwenda sino jigano nito kwa understand guti moja kwa mnya kwenda ki kwenda sino yakugate kwenda sino na rĩngĩ ona kara kauruta gode na heka sino kaiteka gaga soka kaburutu rĩngĩ ona kugati ona kaburutu gatinoka no wito kumana sino ndetigira wada gero gocu mundu mwehokeku ndacara gĩciĩ gwatio mundu mwehokeku ndacara yake mundu kwendete ndonake rima kana atikane kuraya katiguo tero na mundu akwo tete ni no akarikira ri rwaru ri handu matora ngari mathaa maya kuma kuria maikaraga moke mamu ritho tu na matio gate nigetha ate mamu hoere kana ritho tu ni rimenagirwo na he andu angi mehaukia ndahao ona matiri mekatea why ni tondu matiri naki na wendo na diama kule ndiga nimekete uruka na wega au tiondi no ni tondu uikundu na wendo ndui na murigo ucio ndwitigo ndu ucio wandogi ona ndungi otindania naguo ni to tarigo mwatha ndirogo ucio we mweka ku muthenya wa muthi muthenya wa mothe tugetuka karubata de kahugo mwatha no ke aigete we urari mwe uririkane kwihokeka ti undu mwe ukorwo wi muthingu no ko wi muthingu no nduri mweho haleluya no ko wi muthingu no ndiki tu ana mathia matukania tano ndirikanaga na ndikulikia ndirari heka mwana kamwe getagwo prodigal son kama ndikara muri muga karwana ka prodigal son ri murusi wa na cira igire ri kimwe gathie kiratiri gikire kwa muthe kanjira kindu kege gake igiakwa kanjira kege giakwa tumano tene ni tene haleluya la kamana kunyuna taritu matu tukoze tufurafuriki na maida kimwana kigikuru nataka mora kimwana nita matako mefio kimwana kegatirwo muci tegatigithitheruka na ndikio ndeciragia ndikio getirwo prodigal son todo prodigal son ri
Musari nä wathire gä cinurwo ithe ona ithe gä kawe akira ona ithe gä thiä gå thagana må rå wa nyina å rä a wathire waitangä te indo icio ithe agä cinurwo ithe å cio nä prodigal son mwathani rogo cio no bibiri uga atä kamwana gaka kaharire ka maå ndå mekire ithe ndekaga atä ndatindanä rä ire no nä gacokeire kä gacokeire ithe tondå nä koe. It is not what you do. Tete maå ndå marä a wä kaga mena bata maitho-inä maithe witå kana maitho-inä ma thoguo no nä atä rä nä å kå må cokerera we koragwo e mwä hokeku å ngä raga gå coka we ndagä kå ndå ngä må ria we nä wagä re å korwo ä mweku no å ngä tuä ka we nä ndarä indo ciakwa na nä ndagä na rä u tondå wä baba rä nda wenda kå hå ra wenda kå ndua ndungata wenda kå njä kate nä hacauria nä kä tie mehia makwa akä roca nduka indo ici nä cia no kä mwana kä rä kä atå raga kå u rä nginya ona gä tirä gä athä ndona kagå kå tondå gä tirä na kä gä tirä na revelation ati indo ici nä cia gä atuaga ta ngombo no ikare na ngombo nginya wä cigä ta ngombo mwathani rogo cio wikaraga na ngombo ukiwa cio rä ngombo iraria na ukaragia ta ngombo mwathani rogo tuteithia tutige kwaragia na nikio andå amwe mundu mwandiki wa ibuku rĩa thimo wetagwo Suleimani aigire hä ndarire ngiona ngombo cikoragwo nä kä nä mbarathi nacio ciana cia thamaki ciethege magå nä kwaga å menyo nä kwaga revelation nä kwaga kwä menya ngai ro tũteithie kwä menya nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũigĩtwo twaikara hau ũguo na twakirĩrĩria nĩ tũkuona muoyo lakini tũkoe ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twonete nĩ tũcige wega tũteithie mwathani ũkorwo twĩ ehokeku nginya mũico-inĩ wa mahinda ona ndũgũ ici ciaku ciathikĩrĩria maũndũ tũici mwathani tũkwaragia ũromateithia ũromahe ũgĩ ũmenye no tũkũrĩmanaga na kũrĩ we ona tũteithie mwathani kwĩhanda wega thĩinĩ waku ona kwa mwathani tũngĩcemania na maũndũ mangĩtũma tũme wĩra-inĩ waku ũngĩtũteithia mwathani tũtikanae gũconoka nĩgetha mwathani tũtũre tũrĩ athingu na tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ ehokeku maitho-inĩ maku we mwega kwĩ Isiraeli tũngĩneana ndungata ici ciaku ũcikari na ũcimenyerere ona maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩka wiki-inĩ roka mwathani meke maũndũ macio me thĩinĩ waku ũmagitĩre kuma kwĩ nditi cia mũcukani na mĩtego mangĩkorwo mategirwo nĩ mũcukani ũngĩmategũrĩra ona ũtũme mwathani kwĩ guothe mangĩrigi magatuĩka a kwendeka na kwĩ guothe mangĩka mwathani kĩgĩtuĩka gĩa kũgacĩra na tũcoke gatho tũkwambara nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ amen wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩthwo na hingo ciothe tene na tene amen ĩro mwathima na mwĩke wega amen Rũgendo-inĩ no mũmenye wega